Igoti nirehete borithi a Limuru thikũ 14 cia kũhingira ekwĩrwo 7 arĩa mahingũrĩirwo thitango cia kũũragwo kwa mũrata wao. Komanda wa borithi wa Limuru Ellen Mora augĩte aya 7 na mũndũrũme ũrĩa ũkuĩte mararĩ na haranio ya kũrandũrana thirĩ. The initial report we got was that they were fighting over some debt money, but upon our further inquiry, it has come out that the main suspect is alleging that the deceased had stolen money from him. Ekwĩrwo aya 7 mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya Tigoni, borithi magĩthiĩ na mbere na ũthuthuria wa ngero ĩyo. Rĩrĩ maugĩte mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũrarĩ na nguraro cia kũhũrwo na kĩndũ gĩtuhu. Body looks like it was he was beaten. The deceased was beaten up using blunt objects and stones. Hĩndĩ ĩyo borithi a Limuru nĩ marethana na mũtumia ũrĩa ũratuĩka ahũrĩte na kũguraria mwana wake wa kahĩĩ wa mĩaka 9 na gũgatemanga twara twa moko, gũkĩrĩkana gatũngĩtio ihera rĩrĩ nĩ ũndũ wa kwaga thogithi ciako cia cukuru. Rĩu ndaikaine no nĩ ndoya mwana ũcio na ndoka Majiri Police Post harĩa twandĩkithia OB, na rĩu ndorete Tigoni thibitarĩ kũmũtwara tondũ nĩ gateme mũno, nĩ gatemetwo twara na ũthiũ nĩ kahutĩtio na kahiũ. Kũratuĩka mũtumia ũcio etharĩte na gũtiga ahingĩrĩte kahĩĩ gaka nyũmba kũrĩa kahonoketio nĩ mamawe na obithaa wa ciana wa Limuru arĩa magatwarĩte thibitarĩ. Nikaambiwa yeye mtoto wenyu anakufia kwanyu. Si mimi nikatoka kutoka kwenda hapo kwa nyumba nikakuta mtoto akaniita yeye aniko mimi nitakufa. Si mimi ndio sasa nikamchukua nikamleta St. Paul. Sikumleta St. Paul nikatumwa hapa kwa polisi. Mimi nikafikisha ripoti yangu. Okorwo mũtumia nĩ mahĩtania na mũthuri areruta mathata na mwana kana ciana. Na ciana rĩu nĩ iraumia mũno kwasa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Limuru sub county. Kwĩna ũndũ ũcio wa aciari kwĩruta mathata na ciana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.